President Uhuru Kenyatta ni arugamirie micemanio yothe ya muingi na yoteti kwa ihinda ringi ria thikũ 60 iguru ria mikanenge niguo bururi uhurane na murimo wa COVID-19. No toria Julius Kareithi wa munene aratuthathaurira watho wa president ukite oriri kuri na campaign cia mehariria maithurano nini na mihango enge ya thirikari iria na njira imwe kana iria ingi iratuma kuonekane ta gukorwo kuri kuritu muno kurumirira mawatho maya. Mekana mieru ya mawatho ma COVID-19 iranirio ni President Uhuru Kenyatta yukite gatagati-ini ka urugari wa kabini cia githurano kinini gia Kiambaa na Kiamũgũ kaunti-ini ya Kiambu na muthenya umwe thutha wa micemanio yoteti kurugamio ciama cia Jubilee na UDA cithiete na mbere na guthimana icoka cia uingi wa andu micemanio-ini makamba kuonaniriria wenyewe no ti gutuika ati hindira magia na interest ciao cioteti oni marathi magacemania no gwakinyanira iya kana ni mundu wa thi haria thi kana andu aria mekuria thi matuika ni megucemania gwatuika ati ni video ni gukura kurahiti. President no aragathikire kafi ya kuma thaa 4 cia hwaini nginyagia thaa 10 cia rucini kaunti-ini nyingi indi kuroneka ta gutari na andu maramitia. Ataramu a miikarire ya muingi makiuga kwaya gukorwo na andu aingi manogetio ni mawatho maya makiria maria mathingithĩtie ihumo ciao matho. Koguo no turi muthamaki wa bururi abingure bururi ukorwo githi 24 hour economy niguo mwana inchi uyu wa kawaida yatesekaga andu aya mabutiro wira andu aya maturaga matesekaga mabote kwetha riski yao na andu ingi marutaga wira nginya utuku. Koguo ni turori muthamaki wa bururi maundu macio atuike magu consider na ndu roko down ino tutirona te a bit practical tutigitura ningi ati tutigake ruta wira na nikio twauga twina bilioni makiria ma 30 iria tugukorwo tukigura njanjo. Atongoria ndini makoretwo magitindika thirikari metikirie mahingure nyumba cia mahoya ta uria ciari mbere ya COVID-19 makiuga ni uhinga kuga nyumba ici cihingurwo rungu rwa mawatho maritu indi kuri andu maragomana kwa uingi ta thoko-ini na irabu-ini kuihurite ta gutari haho wa murimu. Niturecirie tukiama kia Jubilee tucenjie strategy riu turamiti tukundi tunini muno na tariu timu ino ithutha wakwa turathi door to door. Undu ucio ni ukukorwo giteithia muno makiria na ndu turona ta andu maba bar and restaurant andu acio ni andu mabingeiro muno makiria na kubinga tha emwe tutikuona utonga wa bururi to gukorwo githi wega na mbere. Thiku nini hetuku mahenya ma ngari mwena wa Naivasha maraumagaririo ni ndumo iragomanetie makiri ma andu hamwe na kwi andu othe maragararite mawatho ma COVID-19 na macungiriro maabitha ugima wa mwiri matigitwo makimurika kaunti ya Nakuru kuona kana namba ya arwaru eru ni kwambatira. Guko riu micemanio yathira guku kwena by election oteti ucio ngiarauga ri no guku kwena by election no muhaka andu moke ate moke na mahoe kura. Mutukanio wa maundu maya niguo ratumura ciuria cia kana a Kenya ni makuya no uritu mikana ino mieru. Mwerekera-ini wa thiguku ya Madaraka kaunti-ini ya Kisumu na Siaya kwari na wagarari wa mawatho na gikiro giki micemanio-ini iria yatongoretio ni President Uhuru Kenyatta, munini wake William Ruto, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na atongoria angi na macungiriro kaunti 13 citigitwo cikiginyana na maruru ma murimu uyu ni muhuthi uyu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa munene.